Yes, kwero atia murata wakwa kana arata akwa erori akwa mafansi makwa inyuĩ mũnjĩndoragira na mũkanyenda muno na mũkanũmagĩrĩra na ndĩmwĩraga nĩngenaga muno nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka niĩ ndĩ ta Simon K, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩmũrehagĩra gũkũ, ngamũrehera morutani, ngamũrehera ng'ano, nĩ mũsupportaga andũ muno gũkũ na mũkarũgama nao, ngamũrehera mĩgũnda na mũkamĩgũra, mũkanjĩhoka. Andũ angĩ me diaspora matirĩ moka gũkũ no nĩ manjĩhokaga makanjĩra Simon thiĩ tũcagũrĩre broti na magekĩra mbeca account-inĩ, makandũmĩra details ciao, ngamatũmĩra agreement tũgacaina, ngacoka ngamatũmĩra title. Oguo kũnjĩhoka oro ũguo tu, na rĩrĩa moka gũkũ nĩ makenaga muno. Thank you so much nĩ ũndũ wanyu inyuothe, nginya andũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya, asanteni sana na shukuru sana. Njokerie subscribers akwa othe ngatho na ndĩmwĩre mũndũ ũta subscribe-ĩte ĩtĩkĩra gũ subscribe nigetha ũkorwo ũkĩrũgama na wĩra ũyũ ndutaga. Nĩ ndoka haha nĩ ũndũ wanyu mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda kuga ndĩ haha ndũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ya Tayari Lands and Housing. Tayari Lands and Housing nĩtũkoretwo tũkĩruta wĩra nao mũno kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ na ithiĩte rĩu kũrora 3.5 na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya Tayari, nĩ ũndũ wa kwĩhokeka kwao na andũ na customers arĩa makoretwo makĩgithia na Tayari nĩ makenaga mũno na magacokeria kambuni ĩno ngatho. Ndĩ na mawĩra ma andũ aingĩ mũno, andũ me diaspora matũmagĩrwo title ciao cikamakora kũu, andũ me gũkũ Kenya na rĩngĩ me kũnene, ũkaigua mũndũ ekitare nĩ agũra mũgũnda wake after rĩngĩ 1 month agoka akona mũgũnda wake na akaneo title yake, magakena mũno na andũ arĩa tarũ magũrĩte mĩgũnda ya mbere ĩrĩa twamwendagĩria mbere harĩa kabere, ũgakora mũndũ agũraga cia ta 2, 3, 4 kaeka kamwe 2, andũ kũu nĩ marĩmĩte, ũkoraga mũndũ nĩ arĩmaga o thutha wa mĩeri 3 ũgakora nĩ ararĩma itũngũrũ na akona umithio mwega. Angĩ nĩ makire mĩciĩ yao maikaraga kũu, angĩ makire mĩciĩ rĩu nĩ mararĩithia mbũri, ngũkũ, ng'ombe. Ndakwĩra kambuni ya Tayari nĩ yokire gũteithia, tondũ wa mbere ngwĩraga ĩkũheaga mĩgũnda na bei reasonable, bei njega, especially broti icio cia matu tũkũheaga na bei njega mũno. Na ngwĩraga wĩke research yaku ũnjĩre kana he kambuni ĩngĩ ũkona ĩkwendagĩria broti raithi ta kambuni ya Tayari. Kambuni ya Tayari nĩ kũrehagĩra na bei njega mũno. Director anjĩraga Simon ndihurũkaga nĩ ũndũ wa andũ aya, nyendaga ngathiĩ ngamethera mũgũnda handũ hega, na angĩkorwo ndirĩ na mũgũnda wĩ handũ hega kaba tũikare tũtakwendia. Na nĩ njũĩ mwĩna wĩra wa ũhoro ũcio, tondũ wanona gũkũ hihi njikarĩte ona hakuhĩ ta wiki 2 itarĩ ndatangatha mũgũnda, na ti atĩ ndĩrĩ kuo, no director anjĩraga andũ aya wacha tuwapatie the best mũgũnda atĩ ona mũndũ agũra ndakerira. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩtĩkĩre ngũririkanie ũhoro wa broti twĩnacio cia harĩa Kathiani ngakwĩra nĩ ndagĩka 20 kuma Matu town. Matu ngwĩraga nĩ kĩndũ ithaa rĩmwe kuma Thika. Tarĩu mũthĩ nyuma Matu na niĩ tondũ nĩ ngũgĩteng'eraga hanini nĩ ũndũ wa handũ ngũgũthũkaga, ndigwĩciria nĩ ndanina ithaa actually, ngwĩciria ndoka na kĩndũ 45 to 50 minutes. Ũguo kuma Thika ũteng'erete nginya Kathiani ũkũhũthĩra ithaa rĩmwe kana ithaa rĩmwe na ndagĩka 10. Na Kathiani nĩ taũni nene mũno. Kathiani ĩ barabara-inĩ ĩrĩa twĩtaga the Greater Northern Corridor. Handũ hau nĩ ngwendeirie broti nyingĩ mũno, broti cia Katutu, tondũ kuma Kathiani nginya Katutu nĩ ndagĩka 2. Broti cia Katutu, broti cia Kabati ĩrĩa ya Matu, kuma Kathiani nginya Kabati nĩ ndagĩka 5, ndagĩka 6 ũkorwo wĩ Kabati. Mũtanda nĩ ngwendeirie broti, Kithioko nĩ ngwendeirie broti. Project ĩrĩa ndĩrakwendeirie last time ĩrarĩ ya Kathiani. Ũguo handũ hau nĩ hega mũno, na mũgũnda ũyũ ndĩ naguo wĩ thutha wa Kathiani, thutha wa taũni ya Kathiani, kuma rami-inĩ, kuma barabara-inĩ, kuma taũni-inĩ ya Kathiani nginya mũgũnda-inĩ wathiĩ mita nyingĩ mũno, nĩ mita 200 peke yake, just 200 meters. Kũu nĩ gwakĩtwo mũno, taũni ĩyo nĩ nene, kũndũ kũu kwĩna borithi, kũndũ kũu kwĩna mathukuru mothe marĩa ũngĩenda, kũndũ kũu kwĩna thitima, wenda kũingĩria maĩ ngwĩraga nĩ 7,500 ũkarĩha gwa kanjũ ũkaingĩria maĩ. Barabara cia kũu nĩ njega piũ. Broti ici cia Kathiani cikomeire barabara. Nona bara ya kũingĩra mũgũnda barabara. Na rĩu ũndũ ũrĩa ngũkwĩra wa kũmakania mũno, broti ici nĩ ndatangathĩte last week na andũ magĩthiĩ site on Saturday. Rĩu tũbroti tũrĩa ndĩna tuo nĩ tũnini mũno na ndĩna kana nĩ ngwĩciria ndatangatha video ĩno ndigwĩciria nĩ ngũcoka haha rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ
cigukorwo cithirite ni kuri andu mabangite guthie site wiki ino na ni njui matigathira na ndoka haha go update kana nguririkanie we mwiroreri wakwa we customer witu wa Tayari Lands and Housing we fan wa Saimo agikorwo ni ukwenda broti ici turakwenderia ciringi 140 kambuni ya Tayari irakwenderia 140 cash broti ci thutha wa town ya Kathiani hakuhi na farafara 140 Kenya shillings hakuhi na rami no fara ya kuingira cikomeire fara iyo 140 oho ni uheagwo mweke wa kurihana kindu twitaga installment plan whereby ukuigira deposit ya 50 balance urihana miri 3 warihana installment ciuka 160 wihike muno undu uri ungi ngukwira wa fata muno ni ati Thursday ino umuthi ni Tuesday rucio ni Wednesday Thursday ino turaroka kwina site visit mundu ukenda guthie Thursday kuona mugunda ucio hari ari ni ahure na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 kanona ni uhurire data Simon na 0724 333313 nigetha utwire ni urenda guthie site tukuigire giti andu magithie site visit macemanagia office-ini cia Tayari Lands and Housing na cie haria Thika ukigira Thika hestage etagwo Gatito hau Gatito he petrol station ya Shell i hau na ni hari Toto rundo gukinya Toto wi hau he Shell wikurukio hanini ni ukuona hau building etagwo Emco Plaza building third floor room 302 andu macemanagia ku thaigiri cia rucini no ngihura na beno ya 0715 999909 we hau Shell kana we hau mukawe hau witagwo Crevasin kana we hau Gatito ni ukwirirwo ofici hari eri ugwo ngikorwo we hau ni urenda broti ici wiguku Kenya kana hihi wi diaspora wina mundu wanyu ngituma athia kuonere mugunda Thursday no kwina site visit on Thursday tuko na site visit ugwo Thursday ya tariki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2024 gugakorwo kwi holiday ya mazingira kana yo handu wa miti ngwiciria ni gwetagwo tondu andu ingi ringi weekend ni maraugire matironeka kwina andu mataroneka weekend so on Thursday it will be on a holiday tariki 10 mweri wa 10 twina site visit courtesy of Tayari Lands and Housing mundu kwenda gugathie site kuona broti ici kuona mugunda uyu kindly hura na beyo ndakuhe ya thimu na ngurega gwa Tayari ndukalose ndugate wa Tayari nduteaga ona hanini taito cikoragwo cirinde wagura broti yaku no taito wikagirwo transfer tariu andu aria magurite Matuka Bati phase 2 kindly mundu toete taito yake Matuka Bati phase 2 gwiciria ndamiendire like 2 months ago mundu toete taito yake agire taito yake office kana agikorwo wi diaspora uhure na beyo ndaheana haha ya 0715 999909 kana yakwa ya 0724 333313 ututumire address ciaku tugutumire title kuri yori Matuka Bati view phase 3 onayo twendirie like a month ago twaciendirie undu mwena Matuka Bati phase 2 ona title ciaku ni nyumu mundu ngihota guthie office agire title yake mundu wi kunene tutumire address ciaku tugutumire no na angikorwo wi guku Kenya hihi wi kunene twire kuria wikaraga tutakutumia title zako matukithio phase 7 title ziko ready mtindo ni ule andu aria makuhota kugira title ciao office from Monday to Friday kuma thaa 3 na thaa 10 no mugire title cianyu karibuni sana hapa kwa Tayari na ngwiraga gwa Tayari ndukanaigwe guoyo kigithia kundu guku migunda yawe koragwo i handu hega migunda yao ni koragwo ikitwo thuthuria mageka due diligence magigoka kumianira haha ugatinangerio 50 by 100 jihoru wega 100 by 100 jihoru wega ikemwe jihoru wega ngwiraga director ni surveyor ugwo maundu maciekaga na utaramu wa iguru muno mko karibu sana andu aria mukwenda gwathie site iyo siku mko karibu mundu wi kunene hihi na ndari mundu angituma athia kamuonere mugunda twi haha ni undu waku twirekea kana unjire Simon ndrenda kea ku gucagurire tucagure nawe ngutumire mapu tucagure wacagura riu nguhe procedure ya kuriha njoke ngwire kiria urabatara gututumira taito yauma tugutumire karibuni sasa sana hapa kwa Tayari tunawapenda sana na muthie na mbere kuigithia na Tayari Lands and Housing na Tayari ndikamuhingisha Ngai amurathime muno na mweke wega na muhe bia aria matari besha cia kuigithia Ngai aromuhe besha cia kuigithia karibuni sana thank you
Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega muno makiria ni ndi mwega muno na Ngai ni amenyereire na ni ndoka haha muthenya wa umuthi twina director haha ndugamirwo ni kambuni ya Tayari Land and Housing ya kwendia migunda. Na ni ngwiraga ino ni kambuni twehokire muno guku twita team Saimo K. Mafansi makwa mothe ni njui ni mwihokete kambuni ino ari othe mwanagura migunda na Tayari mutire mwakorwo mwe disappointed mutire mwaga title ni muheaga ihinda-ini riria riagiriire mukenderio migunda kundu kwega muno makiria na nikio turehanite nao gwa kahinda kau gothe tukoretwo twi nao for 3 years now kuma rira twambaniriirie tutari twaigua bara tutari twaigua ngahiha so ngakena muno na tandu to muthi ni wakiona ni twamurehera mugunda wi handu hega muno no wakiona nginya haria tupakite ngari iyo niyo barabara riu haha ti ati haria wiragwo ati kuma barabara-ini ni ukuingira on your left ya gocoke uthie atia haha twi hakuhi na bara na mugunda uyu niguo wi haha barabara-ini na hena town yi haha etagwo Kathiani yes Kathiani ni turai na broti ngiria turendirie last time guku no tutanagikinya kuu guothe mwitikire twambe tugithio ni director twina ke haha muthenya wa umuthi Kamori nake atuhangagire guku etiguo karibu sana director. Asanti sana riu Saimori kugeithia andu aitu na ngeithi cia wendo wa mwathani niguo okuma riria twirigaine kuri o mwena o Kathiani ino haria mbere niho turari very true wiki imwe kana igiri uguo thiru niguo kugo tugacokeria Ngai ngatho niguo wa gutuiga muoyo igarereria aitu hamwe niguo na aria mathiete makiigithagia tukamendithiria Ngai gikeno kia Ngai kana wendo ucio wa Ngai kugo tucoketie ngatho nundu wa Ngai gutukinyithia muthenya uyu wa umuthi na tugakorwo Saimo tukirehe product ingi njeru niguo so karibu sana director. Asante na ngakena muno tondu uguo tuga product njeru na twamera turari na mugunda ungi twokite guku ni last week kana last week must be last week uguo ni kuonania mugunda ucio ndunaikara wiki imwe tondu mugunda ucio wari handu hega muno actually ngwiciria andu mareho site niguo mokire makiona haria mugunda ucio ri na magigikena muno no muthi ni ndona twina kindu kiega makiria gukira Saimo so twi guku Kathiani na tumuhe ngeithi cia Kamori ari o guku o guku guo mugeithike muno riu director thengio niguo wagiturehe guku muthenya wa umuthi na umuthi ndirona Kamori eho ataririo ho wa title no ni njui title andu ni mahetwo ro wega gutire mundu unegenete actually na kugikorwo kwina complain ni huragirwo na ndire ndaigua niguo na njugaga complain hihi iria ndanaigua cia title ni taru hindi ngi wanjirite ati niki githia gikahitana hari namba ya gibandi namba ya gibandi kana hihi bodi kidogo igatucerithia hanini uguo title igakorwo ni yumite ningi namba ya gibandi ikahingicana tumaundu tatu uguo title cie sawa andu aria project iria cikoretwo twina cio ngwiciria ria takihanitwo title no yo ya Kathiani na hene ngi iyo irari mbere ya Kathiani kidogo tondu icio iria cia iria ya Kabati amerikana icio ciari ni citahetwo no title aria mararia Kithioko amerikana iria ya Kithioko title ciao ciiri ndi nio magite riu kugira ona kwina mwenda I think maragerire kuma iyo na muthenya ucio urari hau kabere koguo no igire ino turarikireirie na wengi ari hau kabere yes thengio muno riu ni twagiuka hana ho uguo ni ngiwi wega wakuo tondu ni unjira twathie ngakurio ngwire unjire gitumi gia kundehe kundu kuu guku wana he itumi nyingi muno na ni watumire nyende kundu guku na njira nene muno na riu ni ndona no atwethera mugunda ungi haha riu ni ngwenda tutaririe horo waguo director nigetha mwiroreri wi haha gukorwo wi interested akigithie good Saimo toria ngwiraga ino ni kanani no ona nginya thara uria wi kundu kuu bazi no ona guku kurakorirwo kwarutwo mbembe machine ni uramiona Saimo niguo thitima ni uraciona bara ni weno niguo twambiririe Saimo twaima Thika uria ngwiraga kana ona Nairobi wihe ithaa rimwe na ndagika cigana ona iguru niguo ugukorwo wiga shopping center itagwo Kathiani shopping center Kathiani shopping center iri woka na Garissa road ri he bara iria ndurangwira is the greater Northern Corridor enyitithanagia Garissa road na kanyitithania Mombasa road
uingire bara ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩkahutia Kitui nginya Kibwezi. Nĩguo the first center kuma junction-inĩ ya bara ĩyo ĩtagwo center ĩyo ĩtagwo Kathiani. Ĩno nĩyo the first one. The first center nĩguo ĩtagwo Kathiani. Ũkũrũgama hau woe guoko gwaku kũrĩo ũingĩre na barabara ĩyo only 300 meters. Ngwĩciria nĩ ũraigua ngari icio ũraigua nĩ ciĩrami. Nĩguo ũingĩre 300 meters harĩa mita ciaku 300 irĩthirĩra guoko gwaku kwa left nĩho mũgũnda ũrĩ. Nĩguo koguo Saimo rĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ ũrona tĩri ũrĩa ũhana nĩ tĩri mwega. Ngagĩkwĩra okorwo nĩ shopping center nĩ wega wa Kathiani. Ndona ĩkũrĩte mũno hau taũni rĩu thaa ici ingĩenda kĩarĩ ingĩona na mbeca cigana? Ngiri ciaku 500-600. Okay. Because I have a friend uragũrira hau taũni aragũrira magana mau. Kwendia ũguo nĩkĩ? Naguo nĩ tondũ wa rĩrĩ o ta ũrĩa ngwĩraga ithuĩ nĩ services tũkũhokaga kũringana na ũrĩa mũgũnda tũgũrĩ. Twagũra ithuĩ twekĩraga baida gaitũ kanini igũrũ tũgakwenderia ũguo. Ona ta rĩu no tũingĩre na gũkũ thĩinĩ makĩria tũgũre mũgũnda goro kũrĩ haha tũgũkwenderia goro kũrĩ hau tondũ ithuĩ twĩkĩraga markup itũ twekĩra rĩu ũhoro ũcio geka atĩa. Saimo kũndũ gũkũ kwĩ maĩ marĩa twĩrataga ma Songea. No okorwo ti ma Songea ta rĩu he neighbor itũ haha wĩ borehole no maĩ ũgwĩka atĩa ũngĩoya kuma hau gwĩ thitima no thitima na mĩciĩ no ũrona gũkũ. Na haha Saimo ririkana mũgũnda ũyũ nĩ twendetie project ĩngĩ tene mũno among the first projects na rĩu wĩ kĩanda wa mĩtĩ ĩrĩa nĩho mũgũnda ũcio twendetie. Koguo nĩ kũndũ tũkoretwo nĩ kũndũ tũkĩrĩ okuo nĩ kũndũ gũkĩrĩ kwega. Saimo ngĩtara haha kuma haha nginya Katutu nĩ ndagĩka citũ cigana 2 twĩ Katutu. Tũngĩthi gwitũ mũgũnda-inĩ nĩcio ndagĩka cigana 5 gũthiĩ Kabati taũni nĩ ndagĩka 10. Koguo taũni ĩno ũgakora ĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩ kũndũ kwega mũno. Mathukuru tukĩmoe marĩ o haha mathibitarĩ okorwo nĩ police post twĩrĩga kuonia police post makanitha. Koguo generally Saimo gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ũngiuga nĩ ũkwenda gwĩka ũremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩka gũikara. Muona ĩno nĩ mĩciĩ Saimo andũ aya maikaraga gũkũ na matũire gũkũ. Ĩno nĩ mĩciĩ gwĩciria kamera itũ nĩ ĩrona ĩno nĩ mĩciĩ na ĩngĩ ĩna kũu thĩinĩ piũ ona toyũ just a neighbor here nona mũciĩ ũyũ. Koguo nĩ kũndũ kwĩrĩndĩ gũikarĩka. Ũngĩenda kũhũra biacara ngwĩraga ona ũngĩenda kwendagia mbembe ũgũka wake warehouse yaku waka warehouse yaku mbembe magetha magethwo ũkagũra gũkũ hĩndĩ ikoragwo na raithi mũno. Mbaazi cereals all type of cereals kana nĩ njahĩ kana nĩ njũgũ kana nĩ mbaazi kana nĩ ndũ ũgũciga indo ciaku haha ũgagĩcoka ũgathiĩ ũkaetha maonda ma mathukuru kana arĩa ũkwenderia arĩa marenda kũruta wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Koguo Saimo ngakwĩra kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno makĩria no ta ũrĩa ngwĩraga hĩndĩ ciothe ngũraga cirĩtie niĩ mwene na koguo ngamenya atĩ ona mũndũ ũcio ũngĩ ũroka kũgũra kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ gĩkũmũteithia rĩu ona mĩaka ĩngĩ gwĩka atĩa ĩgũka. Koguo Saimo mũgũnda nĩguo ũcio ona nĩ mũgũnda mwega mũgũnda kwĩna irio nĩ kũndũ kũngĩrĩmĩka kũndũ kũngĩikarĩka. Koguo tukamera me karibu mũno. Kũndũ gũkũ Saimo rĩ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na beacon ikĩrĩ kuo twĩkĩrĩte beacon. Koguo mũndũ nĩ agoka akonio broti yake harĩa ĩrĩ na kana harĩa gũkĩenda agakĩdecide haha nĩho ngwenda na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ kamoria kahota gũkorwo agĩka atĩa agĩfacilitate. Wona wacagũra broti yaku ũkũheo rĩthiti wagĩkĩra deposit kana okorwo warĩha cash
ũheo agreement na maũndũ mau mothe Saimo tũgathi tũtwarithĩtie ũguo tũkĩnina mĩeri itũ ĩrĩ taito yaku ũgakorwo wĩna kĩ ũgakorwo wĩnayo koguo tũkamera me karibu mũno na ngwĩciria tondũ rĩu Kamori ndarĩ kuo rĩ thiĩ ndwarithĩtie ngĩkĩmere nĩ Kamori nĩ ũkĩtaragĩria mũno atĩ wakorwo nĩ ũkwenda broti ĩyo ũke ũhũre thimũ itũ nĩ namba 0715 99 9909 kana ũtũkore harĩa haitũ ofici-inĩ harĩa twĩtaga Crevas hau Crevas ũngĩũka he building ĩtagwo Mco Plaza third floor room 303 302 ũgũtokora kũu na nĩgetha ũtarĩrio mũno makĩria na ũhote kũigithia hamwe twĩ hamwe Bwana Saimo. Very true. Yes. Na andũ arĩa magũkĩbahatika kwanza rĩu makĩhuria tũtũ ciothe ciĩ bara-inĩ ũkĩmenya ka mbere gakoragwo gega kau rĩu nĩ undisputed na mũgũnda ũyũ ti mũnene actually aca na kũringana na ũrĩa director ũkũnjĩrĩte brot ya 50 by 100 tũkũmenderia ciringi 140 cash Kenyan money ciringi 140 broti ya 50 by 100 broti hutĩtie bara na no mita 300 kuma town center ya Kathiani na town ĩyo nĩ nene by the way nĩ gwĩkĩra mbica hau ũguo producer ũnjĩkĩrĩre mbica ya drone ũguo mbica icio ingĩ ũguo andũ mone nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno na tarĩu nĩ ndamaka mũno twahĩtũkĩra na haha Kanyonyo nĩ Kanyonyo Kanyonyo just the other day hĩndĩ ĩrĩa twambirie gũka matu ndĩahanaga kararĩ ga center kanini ona kabati kũrĩte tũrĩ oha nĩ rĩu niĩ ndakwĩra karĩa ndĩrakorire hau atĩ na wanjĩra broti hau ũtarĩ na mita rĩu ũtarĩ na mirioni hau Kanyonyo ndũngĩona broti niĩ nginya ndakĩmaka ndũngĩona broti kaĩ ithuĩ maburoti marĩa tũkĩiguaga makagwo kĩrĩa taũni-inĩ tũkagũra rĩu nĩ hĩndĩ angĩkorwo kũu nĩ mirioni rĩu na mirioni na nuthu twaga kũgũra ici tũgwĩka atĩ rĩu Saimo ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩwona taũni-inĩ weno ndũgecirie atĩ rĩu taũni ĩno o ũrĩa ĩrakũra atĩ nĩ ĩgetherwo mũgũnda ũngĩ mĩgũnda nĩũkaingĩrĩte ũũ ũkagethiĩte rĩu town center rĩu ĩyo tũgacoka ũkaigua nĩ yeretwo municipality nĩguo kana rĩu area ya taũni koguo rĩu rĩ thaa ici no wone karĩ hatarĩ taũni-inĩ ta taũni ya mita 300 but I'm telling you thutha kahinda kanini ũgũkora rĩu gũkũ nĩkuo ũraka manyũmba nĩkuo ũraka flat nĩkuo rĩu matuka mokĩte mwena ũyũ koguo ũguo nĩguo taũni ĩkũraga angĩkorwo niĩ kũrĩa nyumĩte gwitũ kũndũ gwĩtagwo Njoro Kĩhingo rĩu thiaga kuo thaa ici ngakora kũrĩa kwarĩ mĩgũnda na kũu kambĩ njerũ na kũu rĩu taũni yathire ĩgĩkinya na kuo cia citigũrĩkaga ũguo rĩ na ngetĩkania na ũhoro ũcio ũguo ndĩmere kĩa 50 by 100 nĩ ciringi 140 na oho director nĩ amũheaga mweke wa kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment whereby ũkũigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 wagĩtua kũrĩha na installment ciũka 160 na mũgũnda ũyũ ndamwĩra ti mũnene broti ici mũrona ngĩmũrehera rĩu cia bei ĩyo ndĩramwĩrire ndamũrehera we wona wakorwo wĩna interest wĩhĩke mũno tondũ director nake thikũ ici ndĩrona watũrehera cia 130 ũkauma ho ũgathiĩ 2.5 nĩ kũrathiĩ na ũrĩa ndakwĩra nĩ thogora ũrĩa ũhana rĩu ũrĩa kĩrĩa tuona weka cost of production tũkongerera kanyamũ kanini tũkanengera andũ aitũ rĩu tondũ ndũĩ harĩa nyingĩ ngũtwarwo ndauma haha we wona tũtũ twa 140 wĩhĩke na ihenya na nĩ twamũhe namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09 andũ arĩa hihi marendete kũgũra mũgũnda ũrĩa ũngĩ wa Kathiani ĩthĩ ndũrĩ haha project ĩrĩa tũrarĩ nayo last time nĩ kũrĩ andũ aingĩ matanakorerera tondũ hihi mũndũ ahũrire agĩthiĩ kũmbuka agĩkora nĩ ciathira rĩu you have another chance you have another opportunity mũgũnda ũyũ rĩu ona ndona wĩ hega makĩria tondũ haha nĩ hakuhĩ gũkĩra harĩa nĩ hakuhĩ kuma bara-inĩ haha nĩ hakuhĩ just 300 meters ũkorwo wĩ haha mũgũnda-inĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno na wĩ hakuhĩ na barabara so
karibuni sana naona nginya gukire andu marahĩtũkĩra kũrĩa barabara-inĩ wakĩmwĩra wĩ hakuhĩ na bara mũkamenya wĩ hakuhĩ na bara nĩguo na ndiũ kana he ũndũ ũngĩ director ũkwenda twĩre andũ aya na ithuĩ twagũkĩmera metĩkĩre kũigithia maigithie na Simon Toto ũrĩa twarĩ nona tũrarĩtie wiki nĩguo mũndũ nĩageria rĩu eke atĩa ambuku na ihenya aria na kamori nĩgetha tuthiĩte na rĩu tukiuma haha Simon nĩnjũĩ no tũgũkongaine gũkorwo tũtwarĩte handũ hangĩ koguo mũndũ ndakaige nĩahota rĩu kwĩ andũ marakaira mũno nĩ hau andũ marehirwo maraikara kidogo marakora mũgũnda nĩ wĩkire atĩa no rĩu ningĩ makĩrĩ ona chance ya gũkĩigithia handũ harĩkũ handũ haha koguo tukamere me karibu mũno na tukamahoera mũno Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima nĩgetha ona indo icio cioneke tũthiĩ tũkũrĩte hamwe Simon nĩguo ndĩmũririkanie rĩngĩ namba yaku tayari mũndũ enda kwaranĩria na Kamori kaingĩ tondũ nĩwe woyaga thimũ ĩyo nĩ 0715 99 09 wĩgĩre broti na ciringi 140 nĩ broti na taito gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgũcoka gũkio warĩha mbeca icio andũ arĩa makwenda gũka site gwĩciria Saturday nĩ tũgakorwo na site Saturday no iroka rĩu no mũhũre thimũ ĩyo mũndũ angĩkenda gũka kuona na nĩngenaga mũno tondũ ona rĩu kũndũ ta gũkũ no ngĩrehe mũndũ ndũngĩconoka ũgĩanga huyu gwĩka atĩa na kũngiura mbura ĩrĩkũ kana kũgĩe kĩ nĩguo nĩ ũkũhota kũrehe anytime tondũ bara nĩ njega bara rami nĩ njega koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria andũ moke mone nĩguo so mwĩ karibu sana inyuothe na niĩ director nguona ta ndarĩkia rĩu no ũkĩre customer ici citũ maũndũ maigana ũna tũcoke tũrĩkĩrie hau no kũmendithĩria wega wa Ngai kaiga wega wa Ngai ũmaigane na athiĩ na mbere na kũmatongoria athiĩ na mbere na kũmahe indo nĩgetha tũthiĩ tũigithĩtie hamwe tũmahoere Ngai kamweke gaka atikae gwĩka atĩa kũmahĩtũka so thank you very much Ngai amũrathime mũno wow thank you mũno na niĩ njuge Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũhe mbeca mũhote kũigithia gũkũ gwa tayari ndĩmwĩraga ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka nĩ kambuni twĩhokete mũno customer iria twambanĩrĩirie nacio kuma rĩrĩa twambirie Ijue nĩ tũrehanĩtio wega ndĩna mũtumia wĩho nĩgwĩciria he project ĩrĩa ya mũhĩtũka especially cia gũkoma tu kangiuma nyonaga hũrĩra Simon we tondũ ndaiguire ukiuga nĩ woyaga ka mbere kau kangĩ kanikoragwo ge gako customers ta acio twĩna aingĩ mũno Ngai amarathime na nĩ mahetwo taito ciao mena taito ciao mena mawĩira so onawe wĩ hau ũtũraga wetereire na actually andũ arĩa nĩ nyendaga kwarĩria airĩtu aitũ arĩa makoragwo na gũkũ Gulf tondũ nĩnjũĩ rĩngĩ kũu kamũcara nĩ gakoragwo rĩngĩ gakunderete hanini ndĩmwĩraga wona video ta ĩno ndũgetigĩre kũhũra thimũ just call no igua nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 hũra thimũ tũgĩe na plan nawe njega ũrĩa ũngĩhota kũigĩra handũ nĩgetha rĩrĩa ũgoka ũgakora wĩna handũ ũngĩaka kana hihi ona ũngĩkorwo no ũkĩigue rĩu nĩ ngwenda kũiga biacara rĩ ithuĩ twagũtwĩra tũkwenderie enderie gaburoti karĩa jigega biashara and we'll do that for you so karibu sana na mugene ihinda rĩega na Ngai amũrathime thank you so much